Sara Nyawira uria ni muruto wa thukuru ya iretu ya Kiferegwe aratwarite nguo ciake cia thukuru gwa fundi thoko-ini ya Kiburu no thutheni ucio akiaga gukirekana anyitirwo migwate. Ugitenya guthi kuthondekithia nguo ciake cia cukuru nigetha muthenya wa Saturday akaroka guthwika shopping hario gucoka cukuru muthenya wa Sunday. No Sara athie gwika guthondekithia repair ya nguo ndacokire. Kuringana na nyina wa Sara amuhuriire thimu thutha wa kuonania tukirirwo no ndoire thimu na thutha ucio akiamukira ndumiriri ya kuga ndagatindanire hari mihango ya gwetha mwari wake no ho makimwira athie mwena wa Naikuru okorwo ni arenda kuona Sara Nyawira. Ciakinya thaa imwe tondu tukagiro ngihura thimu ira ari nayo ithe ngihura thabari ya mbere kirikia ngihura thabari ya keri ngihura thabari ta ithatu. Kuratwika ati thutha ucio Sara ni ahuriire ithe ari na kieha akimuhoya amuhonokie kuma kuri anyiti migwate na thutha ucio akiamukira ndumiriri nguhi ikiuga gitumi kia mwana wake kunyitwo migwate ni gukorwo ithe wa Sara ni akoretwo no thuna ciana cia ariu a nyina. Mandi kiroko ithaa ria kindu thaa igiri uguo na ndagika ta 20 Sara akihurira thimu akinjira dadi ukaungire nigukua ndirakua ngimuria mam wiku ngukugira ku akinjira nie dadi ndi kundu githaka-ini na ndirerwo ni Naikuru ngimwaruo no ngikinjira njuke ngukana ku mam tanjira wega wiku kuma hau thimu ikirenga ndina kiaha kinene muno na ngaigua ngimaka na ndu ndathi kurora ngona tari undu wa family to message ira ndumeiro irauga ati ni ndoraga ciana cia my brothers na my sisters uru na ni wa mbere gutire mundu ono mwa ciana cia andu aituthuire. Ni mandikithirie ripoti kuri session ya borithi ya Baricho no gukinyaniria na riu matire marona mwana wao. Ndathire Baricho borithi ngiripota na ngeheo OB number ntwaitethanirie na thigari na magicoka magikinjira nyambe thie megeka utuiria wao magiri tumatwarakishe tugutwethera mwana witu. Ihoya riao kwa ihinda riri ni afitha a borithi meke mituki hari gutigirira mwana wao nionekana. Wajirumeta Inooro TV.